niki kiratumite etwo kamiti no ya mbunge nirarekirie gukorwo igithiururuka kuria matura-ini ni undu wa gwetha kiria gitagwo kana ni undu wa fact finding mission ni kurora ni atia kurathie ugima-ini wa mwiri hindi iria irathire kurora maundu maya megie SHA nirakorire wa mbere kwina kiria kiratuika ni kwaga utheri hari mitaratara ya kuriha ucio ni undu umwe irakora gutiri no theri muiganu hari mitaratara ya kuriha namba igiri ni hari kiria gitagwo pre-authorization ha ni haria utanaheo utungata wamba gukorwo ni wetikirwo riu mitaratara ino nayo igakorwo ina thina muno undu ucio ngi ni ati system ciao ni kuri hindi iraga kuruta wira ugakora ati mundu ni akwendaga gukorwo agithondekwo no system igakorwo ni egucia muno mukerwo mwambe mweterere undu ucio ngi ni ati gutikoretwo na capacity building andu aria makoretwo makirutira wira SHA ona ringi matirakorwo makimenya maundu mamwe marathia atia riu ni undu wa gitumi giki kamiti ino igakorwo ni yathire na ikiona maundu macio meho undu ucio ngi ni hari mbia cietagwo facility improvement fund ciumaga gwa SHA ici ni iria iteithagia mathibitari guthi na mbere makiongagirira na kuratwikire kana kamiti ino yathie mathibitari-ini irona undu nduthiaga na mbere SHA rigi ni haruta mbia iria cietagwo facility improvement fund for example thibitari yo hau hanyu ni yagirirwo ni kuongererwo na ithie na mbere na kugacira mbeca ici cia kinya county ni irakorwo ikidivertwo undu ucio ngi ni ati kwina inadequate civic education uguo ni kuga atiriri andu aria makoretwo kana ithue turi ta Kenya ni ithue turigitagwo kugerera mutaratara wa SHA no tutiri na umenyo muiganu uria SHA irutaga wira na SHA iteithagiriria mirimu iriku na iteithagiriria na njira iriku na niki gitumaga turihe mbia ciganona maundu macio mothe maroneka riu andu ani marendaga gukorwo ati nginya andu aria metagwo vulnerable groups ni mekirwo thiini wa SHA na maundu megie dispute resolution ati hagigia na gathina thibitari no yuge ni hagirirwo ni gukorwo kana ona wewe murwaru uge ni ndagirirwo ni gukorwo ngirihwo kuringana na gatiba kuringana na watho ni kwagirirwo ni gukorwo na uria mathina maya mangiherio ni kuri na maundu mangi magutwika ogo ni ta ambulance regede oraturutwo thibitari imwe kana iri ingi gwakorwo ambulance tirarihwo na njira iria yagirire kana na njira iria yagirire ningi referral services ogo ni urarutwo thibitari no nginya iri ingi gwakorwo kwina mathina riu riria ndetu ino irokire thiini wa mbunge CS uria ukoretwo ahutanitie no rigitani wetagwo Duale ni arerirwo maundu maya ni mamwanya muno na nimo magirirwo ni gukorwo makiariririo deputy chair wa kamiti ino niwe uramwirire ona kiugo ni kiugaga come let us reason together twaririe twi hamwe na Duale arerwo reke tweherie formalities maundu maria makuga ati act yugaga tumurike maundu kuringana uria mahana hau niho Duale araugire we ndangiruta wira na njira iyo maundu maria aretitwo guka kwaririria ni mwakwariria na nimo andikirwo thiini wa briefs njukaniriro hau niho eragiukire akirwo ihi turaririria uhoro wa ugima wa mwiri na tiga gukorwo ati wirumitie reke twariririe uhoro wa ugima wa mwiri tutige gukorwo tukihitha iguru rigie mawatho riu twariririe mathina maria mena muingi ararega na hau niho aranjiririe gukorwo agiikia miario kuragia na thogothogo kuragia na thigithigi na kuragia na thina muno mumbunge umwe ramwirire maundu matingikwo na njira iria ukorwo akienda ni mumbunge wa kuria Kitutu Chache etagwo Anthony Kibagendi na arakorwo akira Duale ndaguka gukorwo akihuthia abunge tondu Duale ni arakorirwo akiariria bunge na njira itari njega we akiuga ati akoretwo athuritwo maita mana na andu amwe na maramuria ciuria ni andu aguthurwo rita rimwe na arauga ati we niyo standing orders na njira njega
na ndagukorwo agicokia kiuria gitari thiini wa maundu maria we andikirwo. Riu ni kurakigeire na thina munene muno kuria mbunge, ona mbunge maroimururuka handu maratiga oro abunge atatu, na abunge aya atatu nao umwe wao ni arakorirwo akiuria Duale kiuria uyu etagwo Madam Muge ni arerire mundu gwitwo Duale ndagirirwo ni gukorwo akiuria ciuria imwe tondu Duale aroririe kwina kuoramu ya kunjuria ciuria. Riu haha niho harakigeire mathina matiganite na kurakigia na thigithigi ino ireumiririe ni kuria mbunge muthenya wa ira. Inooro, shesheni hakuhe nawe.